Tũgakena mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ rĩ gatano ga kiumia tarĩki nĩ 27 mweri-inĩ wa mũgaa wa kerĩ. Tũgakũria na gĩtĩo kĩnene ũnyitanĩre na ithuĩ tũgũtambũrũkĩrie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakĩhoka hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Mbere ndaya, reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Igoti nene kũrũgamia gũikio ngono kwa thiriti a hakuhĩ a mũnini wa President Rigathĩ Gachagua thutha wa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwendekithia maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. We want to replace him with a moderate person, with a person who cuts a national figure. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza kuga arĩ na namba ya kũigana ya ambunge arĩa mekĩrĩte kĩrore mũtaratara-inĩ wa kũhagũra mũnini wa president, gũkũ mũndũ ũmwe agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Nyahururu kũregana na kũhagũrwo kwa Gachagua. Alisema hawezi kukaa na mulima ya takataka. Msisikie watu wakisema mulima mudhani ni ile mulima ya Mount Kenya ya Kikuyu. Magana ma aruti wĩra kĩara-inĩ kĩa Dandora kũrũrũngana makĩmenereria kũrũgama kwa mĩhang'o kĩara-inĩ gĩkĩ, makiuga kwa ihinda gũtikoretwo na wĩra o wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na kĩama kĩa mawakiri LSK gũthiĩ igoti-inĩ gĩkĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja aikio ngono agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwagarara watho wa igoti. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wagaki wa Mũthoni, mwathereri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria gũgũtambũrũkĩria mohoro maitũ, igoti nene nĩ rĩrũgamĩtie gũikio ngono kwa athiriti a hakuhĩ a mũnini wa President Rigathĩ Gachagua thutha wa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũhĩtũkia maikio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũrũgamĩrĩra kĩmbeca na kũbanga mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z mwaka-inĩ ũyũ. Mwena-inĩ wake Gachagua augĩte aruna ake maranyamario nĩ ũndũ wake gũkorwo akĩaria ma, rĩu akĩũria mbunge ĩrongorerie gũthondeka mawatho ma gũteithia mũingĩ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa wabici ya DCI yandĩkĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kĩenda ambunge erĩ na angĩ erĩ a tene hamwe na mwandĩki wabici-inĩ ya mũnini wa president mathuthurio, makĩrĩkana nĩ manyitire itemi rĩa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca ona gũcogera mĩrũrũngano ya Gen Z. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Ingonga nĩ ahĩtũkĩtie mahingũrĩrwo thitango. Mũmbunge Benjamin Gathiru kana Major Donk wa Embakasi Central, mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ, mũmbunge wa tene wa Embakasi West George Theuri na mwandĩki Pius mũnene wabici-inĩ ya mũnini wa president makuruhanĩtio na kũbanga, gũcogera ona kũheana mbeca mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ. Mjumbe wako Ũmũthĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte ũyũ nĩ ũteti erekeirio nĩ ũndũ wake wa kwaria ma maũndũ-inĩ marahutia thirikari. Indo nĩ nyingĩ mũno, nĩ hĩndĩ karua, nĩ hĩndĩ kahũa keruĩte, nĩ hĩndĩ kahũa gekĩte atĩa, no twĩna itungati cigana ũna cia bũrũri itangĩendia rũrĩrĩ. Maũndũ macio nĩmo marandehera mbara, tondũ nani nĩ ndĩrarega andũ mahinyĩrĩrio na andũ gũtunywo indo ciao. Nĩ inyuĩ mwathurire Rigathĩ wa Gachagua kana mũtiathurire Rigathĩ wa Gachagua? Rĩu ndĩraiguire andũ angĩ rĩ macemanĩtie na nĩ ndamakania, tondũ ndonete aingĩ maumĩte gũkũ kwanyu Kiambu magĩkenda gwĩka mũcemanio magoka gwĩkĩra gũkũ kwanyu, magĩthiĩ gũcemania hakuhĩ na gwitũ kũrĩa Nyahururu, makauga atĩ nĩ marenda gũtwetha mũtongoria wa kĩrĩma gĩkĩ. Inyuĩ mwĩna mũtongoria kana mũtirĩ na mũtongoria? Na rĩrĩa Rigiji arũgama na andũ aitũ, nĩkĩo arahũrwo mbara ici ciothe. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Sisi tunakuwa watu wa kuongea ukweli. Mwandora niĩ ndĩ rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa Gen Z, ĩtiguo? Andũ arĩa mararegana na ũrĩa thirikari yatwarwo ũru, ĩtiguo? Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũma. No na wabici ya DPP ĩkĩhĩtũkagia mahingũrĩrwo thitango, mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩahotete kũiyũkia watho wa igoti wa kũrũgamia ũhotekeku wa we na aruna ake gũikio ngono kũgerera mũcirithania Lawrence Mugambi. Irũa-inĩ rĩrĩ meteteire atĩ president nĩwe mugi athagani a mĩrũrũngano ĩno nĩmarethanwo nao, ũguo magekũa ici nĩ thitango itarĩ na mũthingi. Na andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere andũ aitũ nĩ makwĩihũrĩria na nĩ magũtua matua mao na andũ ti akĩu na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru wega ũrĩhagwo na kĩ ithuĩ nĩguo tũĩ ta nyũmba ĩno itũ ithuĩ tũĩ wega ũrĩhagwo na wega ti twarĩha wega na ũru. Mwena-inĩ wao ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president nĩmekĩrĩire nganja mũbango ũrĩa ũrathugundwo wa kũmũhagũra makiuga ĩno no njama ya kũharagania kĩrĩma. Kuona nani amesaini wa Meru, tunataka kuona nani amesaini wa Murang'a, tunataka kuona nani amesaini wa Nyandarua, tunataka kuona nani amesaini wa Mlima Kenya, ndio tujue nani anaenda kinyume na Biblia, kinyume na raia, kinyume na Rigiji. Agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Acio marekerithia signature na amwe nginya ground matire makinya kuma hindi ya majenzi. Shame on them. Acio marauga ni manogete na ithuĩ nĩ ao. Tondũ rĩu niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ na president tuokire ngĩũka ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũmũthure. Ndiamũthaithire, ngĩmwĩra tũmũhe kahinda. Rĩu rĩ twathurirwo hamwe nake, angĩ mwamũthurire nginya nĩ ũndũ wakwa nĩma mwanyona hau mũkĩigua mũiganĩire thĩ tiguo nĩtũrekwo tũrĩkie mĩaka igana tondũ rĩo mwekire arĩa mwatũheire ndĩtiguo. Ona gũtuĩka riboti cia ũngania wa thaini cia kũhagũra Gachagua irerĩkana no irathiĩ na mbere ciikaro-inĩ cia bunge, aruna a Gachagua macokete kũrĩ mũingĩ makĩũria ũcũthĩrĩrie 2027. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũrĩ na cira ũhandĩtwo igoti inene rĩa Nyahururu wa kũrũgamia bunge kumana na gũtengemania na kwarĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Dennis Ndegwa ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩwe ũhandĩte cira ũyũ akiuga atĩ kũhagũrwo gwake gũtikinyanĩirie ikĩro. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza augĩte atĩ ambunge matanyihĩire 300 nĩmarĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore kũnyita mbaru mũtaratara wa kũhagũra Gachagua. Dennis Ndegwa wa ndereba ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩwe ũhandĩte cira igoti-inĩ rĩnene rĩa Nyahururu wa kũregana na mũbango ũrĩa ũrerĩkana ũrathagathagwo nĩ ambunge wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ndegwa augĩte atĩ mũbango wa kũhagũra Gachagua ndũkinyanĩirie ikĩro cia gĩgatiba na atĩ kũmũhagũra nĩ njĩra ĩmwe ya gũthagathagia wabici ya president kuona Rigathi nĩ mũteithĩrĩria wake. Kũ-impeach deputy president ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũ-weaken executive kana rũhonge rwa presidency, nĩ kũhe president wĩra mũingĩ tondũ rĩu mũteithĩrĩria wake egũgĩkorwo atarĩ ho. Hamwe na ũguo, Ndegwa augĩte atĩ bunge nĩ ĩrahũthĩka kũhũra ũteti, akiuga atĩ ona waragania ndũngĩkorwo mũtaratara-inĩ wa kũhagũra Gachagua. Bunge nĩ ndĩramĩhoya ĩtige gũkorwo ĩ kĩharo gĩa siasa, ĩtige gũkorwo ĩ gĩtumĩro gĩa siasa, ĩndĩ ĩkorwo ĩ gĩtumĩro kĩa ũgĩ na kũrĩa ithuĩ tũngĩona representation ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu igoti nĩ rĩũrĩtio gwĩtĩkĩra ihoya rĩa kũrũgamia bunge gũtengemania mũtaratara ta ũcio. Nĩ tũrahoya mũno judiciary ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra cira ũyũ na kũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩonekana. Tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kuona atĩ impeachment no gũthiĩ na mbere irathiĩ na mbere na gwĩkĩka impeachment unconstitutional. No maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza augĩte atĩ nginyagia rĩu ambunge matanyihĩire 300 nĩmarĩkĩtie gwĩkĩra thaĩri na kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũhagũra Gachagua, gũkũ akiuga nĩeharĩirie gũkorwo nĩwe ũgũtwara mũtaratara ũcio bunge-inĩ. We have listed more than 5 grounds which are being moderated by the legal teams. They are being put in proper legal perspective by top-notch lawyers in this country, so that whatever that we will put forward will be something that will be concrete, something that can withstand the test of any legal provisions. Hamwe na ũguo Barasa augĩte atĩ President William Ruto nĩorĩtie ambunge kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho angĩkorwo nĩ marona marĩ na itũmi cia kũigana kũhagũra Gachagua. The president is silent because he has no role insofar as the process of impeaching the deputy president is concerned. Number two, we are alive to the fact that it's not good for a family to wash their dirty linen in public. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte President William Ruto nĩatanyĩtwo gũkagĩa na mũcemanio na ambunge othe a Kenya Kwanza, na ndereti ya ũteti ũyũ nĩĩtanyĩtwo gũkagĩa na ũtheri wa kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere kana ca. Let him enjoy all the privileges that comes with that office. Let us all respect him, both in person and as the office of the deputy president, but explore the constitutional provisions to discipline him and to remedy the decision. That's why we have agreed, all of us, that we impeach him. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na icio, kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩandĩkithĩtie cira igoti-inĩ gĩkĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja aikio ngono nĩ kwagarara watho wa igoti. Kĩama gĩkĩ kiugĩte Kanja nĩ agararire watho wa tarĩki 14 mweri wa kanana ũrĩa wagirĩtie maabitha a borithi gũikagia andũ ngono mehithĩte mothiũ mao ũndũ ũmwe na gwĩkĩra nguo cia raia, kuona ũndũ ũyũ nĩguo ũrahanĩkire ica ikuhĩ nyũmba-inĩ ya Harambee hĩndĩ ĩrĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ marathiĩte kũneana marĩtwa ma andũ arĩa morire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩthitangĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ kĩrĩa kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ agararire watho wa igoti wa tarĩki 14 mweri wa kanana thutha wa gũtũma maabitha a borithi mehithĩtie mothiũ mao mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ gũikia ngono ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa matwarĩte marĩtwa ma andũ arĩa morĩte na arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z nyũmba-inĩ ya Harambee gũkũ Nairobi. Kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte Kanja nĩ agararĩte watho ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũcirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye ũrĩa wathĩte maabitha a borithi gũkorwo makĩruta wĩra wao hatarĩ kũhitha mothiũ mao na makorwo makĩonania namba ciao cia ũtungata rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩendekithĩtie Kanja hamwe na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei matuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera nĩ kwagarara watho ũyũ wa igoti. Oho LSK nĩ ũrĩtie igoti rĩathane Kanja na Bungei mahũrage riboti kũrĩ kamishna wa njera thĩinĩ wa thikũ 14 thutha wa kũrekererio kwa itua rĩa igoti na kwambĩrĩria gũtungatĩra kĩoho kĩao. Kĩrie nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthiĩ kũraihu. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Jambo, Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamani International 40th Anniversary. Brought to you by Shashamani International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bombay! Sin, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte, nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku, ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. It is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Magana ma aruti wĩra thĩinĩ wa kĩara kĩa Dandora ũmũthĩ marokire kũrũrũngana makĩmenereria kũrũgama kwa mĩhang'o kĩara-inĩ gĩkĩ, makiuga kwa ihinda gũtikoretwo na wĩra o wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Aruti wĩra aya nĩ morotete gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, makiuga ndakoretwo akĩrĩha ene kandarathi arĩa marutaga wĩra na matinga kĩara-inĩ gĩkĩ, naho matinga maya hamwe na ngari iria ciũnganagia gĩko ikwamĩte kĩara-inĩ gĩkĩ kuona itikoretwo igĩkĩrwo maguta. Aya nĩ aruti wĩra kĩara-inĩ kĩa Dandora, namba nene yao arĩ aikari a matũũra marĩa marigicĩirie na makoretwo makĩruta wĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kwa ihinda iraya. Ũmũthĩ aruti wĩra aya marokire kũrũrũngana magĩtetia thirikari ya kaunti nĩ kũrũgama kwa motungata kĩara-inĩ gĩkĩ, kuona kwa ihinda matinga maya matikoretwo makĩruta wĩra o wothe nĩ kwaga gwĩkĩrwo maguta. Hakuna vile uta collect takataka nje na mahali hiyo takataka inaenda, hakuna management inaendelea. Mashini tuko nazo hapa more than 100 lakini hazifanyi kazi. County iko na mashini hapa lakini tuna face challenges za mafuta. Tunataka kuambia governor, kama kuna watu wanakula mafuta ya kazi hapa, unafaa ujue ni akina nani wanafanya kazi isiendelee. Sisi tuko njaa, hawalipi matinga, hawalipi kanjo, hawalipi watu wa mafuta, waleti hizo mafuta. Na sasa akisema ati atajanga hizo nyumba, utaona kutaletwa zile tingatinga za kijeshi. Zisafiche karibu kwote mahate maroretie kuria kianda no tondu nĩ ciana cia thĩni ciĩ gũkũ rĩ matiratũhatĩra matikũrehe maguta. Ihinda-inĩ o rĩu ene kandarathi arĩa marutaga wĩra wa kũrogota takataka matũũra-inĩ na gũcirehe kĩara-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩrĩhwo, onao ngari ciao igĩkwama nĩ kwaga maguta. Sasa inafika mahali tunaona kila kitu imesimama, Hatupewi mwelekeo. Mara ya kwanza ukiona hawa tunaona hapa wanategemea hii takataka, na kuongea kweli, wakati takataka inakosa kukuja, tuna face hizo challenges. Hawa vijana wataanza kufikiria mambo mbaya ambayo yenye hatutaki. Hawa wasichana wetu wataanza kufikiria kwenda kufanya kazi yenye haifai. Nerwo nĩ mũndũ mũgĩ Sakaja nĩ ahutia nda ya mũthĩni na ahutĩtie nda ya mũthĩni ona Ngai igũrũ matu-inĩ nĩ aramwona. Namba nene ya aruti wĩra aya marĩaga makehumba na gũthomithia ciana ciao kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ, no rĩu maugĩte gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩwe wa kuorotwo kuona ndakoretwo akĩmeciria kana gũtĩĩa wĩra wao. Kama kuna kitu yote inakuja kutoka kwa serikali, wacha watu wetu wakuwe ndio the first priority wa kujulishwa. Kama kuna maongeo yoyote kuhusu dump site, wacha sisi ndio tunaitwa, tunaelezwa ya kwamba kuko na hii na hii na hii. Tukiona ni njia ambayo iwezi tusaidia, tunakataa. Kama ni kuandika operator, tutangulia watu wa Dandora dumping site, sio kututetea watu wa huko nje. Ihinda-inĩ o rĩu magĩteta atĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa kũnina kĩara gĩkĩ na kũhingũra ciara ingĩ icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ya Nairobi. Magari asiingii. Sakaja amefungua hadi zingine na huku nje. Tujui kama hao ndio wanakulanga hiyo pesa ya takataka, wanasema inasaidia dumping. Dumping hakuna usaidizi inakuja. Hakuna, watu wote tunaumia hivyo. Hizo hadi wamefungua na huko nje, wafunge zote gari zirudi dumping. Rĩu nĩ marutĩte mũkana kũrĩ thirikari ya kaunti makĩenda wĩra gũcokereria kĩara-inĩ gĩkĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, makĩhĩta kũrũrũngana kinyagia wabici-inĩ cia gavana gũtwara mateta mao angĩkorwo we mwene ndekwĩrehe na kunanĩra njũng'wa nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ. Ungumania uria ũragũmĩire thothaitĩ ya kahũa ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo ũrikĩtie arĩmi irima-inĩ rĩa mathirĩ. Na akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya wa arĩmi, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Joseph Maina Mũrage augĩte kũrĩ na ngombo nyingĩ cioirwo cia kũgũra mĩgũnda ya thothaitĩ ĩno, ĩndĩ ona taitũ itiũĩkaine kũrĩa irĩ. Mweri mũhĩtũku arĩmi aya nĩ mahagũrire arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho hau kabere, rĩu ũrũgamĩrĩri mwerũ ũkĩranĩra gũtigĩrĩra arĩmi aya nĩ magĩa na ũgarũrũku. Arĩmi a kahũa ithĩi-inĩ ciothe iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũcemanio-inĩ wa mwanya gĩthĩi-inĩ kĩa mũtitũ nĩguo kũmenyithio mathabu ma thothaitĩ ĩno, ĩndĩ mathirĩ nĩmo mamakũrĩire maitho. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa thaitĩ ĩno Joseph Maina Mũrage wa Aramu, makĩoya ũrũgamĩri wa thaitĩ ĩno marakorire kũrĩ na ngombo nyingĩ iria cioetwo na imwe ona itiarĩ igune mũrĩmi. Thirĩ wa mirioni 16.1 ũ thĩinĩ wa Equity Bank na ũtianarĩbĩka marĩba mathirĩ arĩa angĩ. Thirĩ ũrĩa marĩbire nĩ ũrĩa makuĩte wa mirioni 40 kuma Fortune Sacco magĩtwara kũndũ gũgwĩtwo Fortune makĩrĩba hamwe na interest kĩndũ 44 million, magĩcoka makĩrĩba CMS 68 million, magĩcoka magĩũka makĩbũra propaganda makiuga gakũmi nĩ karonekire. Nĩ mugaga gakũmi karokĩra kũ? Mendaga mbeca icio nĩ manengerete commissioner atĩ nĩ mbeca cia input nĩgetha icokio nĩgetha mekwo atĩa mamũrĩbe. Maina augĩte kũrĩ na mĩgũnda yagũrirwo na mbeca cia arĩmi ĩrĩa ona ĩtaitũ itiũĩkaine kũrĩa cigĩtwo na no hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũthuthuria nĩguo icokio kũrĩ thothaitĩ ĩno. Mũgũnda ũcio wagũrĩtwo na succession na wagũrwo na succession nĩ tũramĩkinyithirie kinyeira nĩyo tũrahotire kũmenya title ĩtiũĩkaine kũrĩa ĩrĩ. No mũgũnda twarora search ũrathoma Mũtira Farmers Cooperative Society. Mathirĩ maya nĩmo macũngĩrĩirie arĩmi thothaitĩ ĩno kwaga baita ya kahũa kao, makiuga o mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka na nĩkĩo matuire matua ma kũingata ũrũgamĩrĩri warĩ hau kabere. Ũhoro wa mũgũnda wa nyũmba thirĩ ũrĩa wĩkuo nĩ twero, twacoka twero kwĩna mbeca ciĩ bengi cio nĩ twamenyithio, na twacoka twero mũgũnda witũ wa Mũthaiga taitũ yaguo ĩ process-inĩ nĩ ĩgwethwo kũrĩa ĩrĩ. Arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko na ũrũgamĩri mwerũ wa gũtigĩrĩra mbeca cia mũrĩmi nĩ ciacoka na makorwo makĩrĩhwo kahũa kao wega. Koretwo na ngoroba ĩho Kagumo, tũtirĩ twamenya piũ piũ yakirwo nĩ bengi ĩrĩkũ. Ngoroba ĩyo ũrĩa ĩrĩ harĩa tũkinyĩtie kũrĩha ithuĩ ta arĩmi tũtirĩ twamenya nginya ũmũthĩ, no rĩu nĩtũrehoka twĩna this new management nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ mũno. Rĩu arũgamĩrĩri aya morĩtie arĩmi gũkorwo na ũkirĩrĩria kuona marĩ kĩbarũa-inĩ gĩa gũcokia riri wa thaitĩ ĩno ya Mũtira. Nĩ tũkũmũtungatĩra na binya witũ wothe, nĩ mũrona twĩ njamba njerũ na njamba njĩthĩ, tũkũruta wĩra na nĩ mũgũkena. Nĩ ithuĩ nĩ tũkwenda support yanyu tondũ kahũa nĩ production na quality. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Rĩu tũrĩ ciĩgiĩ arĩmi a kahũa, ngwatanĩro ya thothaiti cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ naku nĩ ikĩtie ihoya rĩa gũkorwo na mĩario na thirikari hamwe na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya kahũa kumana na mawatho merũ ma thũgũrĩ ya kahũa thoko-inĩ cia mabũrũri ma rũraya. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Francis Ngone augĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kũmũrĩka mamwe ma mogarũrũku marĩa mangĩtabanio nĩguo kũnyitĩrĩra na gũkũria sekta ya kahũa ũndũ ũmwe na kũgitĩra arĩmi aya. Let the government listen to us. And then when this one is regulated now, like the coffee now, if you look at what is happening in New York, the prices are going very high, but still where we are in the auction, we are getting not almost the same price, because the farmers there, they are the next 2 or the next 1 year, we don't know where we are going to set our coffee, because those people are almost scrambling to get the much they can, because they see that the countries that are supposed to have the UDR in place, they are not doing it. So they are buying enough to wait until we are there. You realize that they are taking away 1% not to benefit the farmer. It is one from the 1% from the farmer's net proceeds to go to, we are going to fund a regulator. 30% of the 1% of the farmer's money. Why are we fighting that regulator with that? The second person who is a beneficiary of that 1% is the NCE. The NCE already have a budget for the auction, okay? Which they take from the sale proceeds that they receive. Then again, the farmer has to give 0.30%. Before the reforms came in, the marketer alone was taking home 2.5%. Now the reforms are on. The farmer is expected to take charge of selling the coffee. The initial, it was 2%. This is what the current situation has given the farmers, although it is still actually being questioned. Now they want the same, they want the farmer to pay 2%. And 50% of these 2%, that's 1%, is what the brokerage farmer want to take. They want him to take home that. The rest is share like what Madam have stated. Riboti ĩyo nĩyo yatũinĩkĩrĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Wanjikũ wa Maina na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Thahabu ndĩramĩonaga TV-inĩ Na advert ciao TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra ũhoro wa thahabu nĩ ũndũ na investĩte kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra title yake na kuona project iria menacio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value o mũthenya o mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa thahabu. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwatha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ, tũgagĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Thirikari nĩ ĩcukĩirwo ũhinga na thiri harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na ũmenyo wa riboti ciĩgiĩ kandarathi cia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũmwe na mĩbango ĩrĩa ĩhutagia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ kanjũ ya andĩki a mohoro nyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Katiba Institute, arĩa maugĩte kwaga kũrekereria riboti ici nĩkuo kũracũngĩrĩria thirikari ĩhotwo macira-inĩ maingĩ igoti-inĩ, o ũndũ ũmwe na kwĩhĩrĩria ciĩko cia ungumania, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratũtarĩria. Thirikari nĩ yorotetwo nĩ kwagarara kĩhoto kĩa wĩyathi wa mũingĩ wa gũkinyĩrwo nĩ riboti ciĩgiĩ mũrutĩre wayo wa wĩra nĩguo kũrehe waragania na kũhũrana na ungumania. Kanjũ ya andĩki a mohoro MCK, gĩkundi gĩa Katiba Institute hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkinyanĩria moigĩte aruti wĩra a thirikari mathiĩte na mbere na kũhitha na kunjuga riboti iria mararekereria kũrĩ Akenya. Public officers are still hiding information without realizing that giving information to the media or to citizens is a matter of law and not a decision that one has to make based on their own discretion. Embedded culture of secrecy, which is what the legislation, the constitution, and the international instruments that have been alluded to before try to deal with. But we still see that this culture continues to hinder progress on access to information. Ikundi ici ningĩ nĩ cihithũrĩte Akenya marĩ na nyota ya riboti kuma kũrĩ thirikari. Mwaka ũyũ makĩria ma Akenya 249,000 magĩikia mahoya kũrĩ wabici citiganĩte kwenda kũmenya maũndũ matiganĩte, ciũria cikĩyumĩria kana nĩ maheagwo macokio makinyanĩru. The least being on how they make decision, which garnered 30%. So that means there's still a lot that the government institutions need to do to ensure that there is 100% disclosure of proactive disclosure of the information that is statutorily required to be proactively disclosed. Thirikari ningĩ nĩ ĩcukĩirwo kwaga gũthamĩria motungata mayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie njĩra cia kũmamũkĩra. I'm pleased to confirm that all the 47 county governments have appointed information access officers at the county executives and the county assembly. Sekta ĩngĩ ĩhutĩtio na njĩra nene nĩ andĩki a mohoro arĩa mathiĩte na mbere na kũigwo keheri-inĩ rĩrĩa maretha riboti ciao ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia Akenya, mamwe arĩ kandarathi cia waki wa reri ya SGR, kandarathi ya Adani ya kũgacĩrithia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gatagatĩ ka ingĩ. Where journalists are complaining that we have been blocked from accessing parliament, for example, we have been blocked from accessing a county assembly, we can't get court documents, and, and, and or either a journalist has been harassed or intimidated because a source believes that they have accessed information that they should not. Cases of harassment and intimidation when seeking information and trying to access news sites, complex bureaucracies, digital challenges, a myriad of defamation suits, and also censorships, political interference. Na arĩ njĩra ya kũhũrana na riboti cia maheni andĩki a mohoro na honge cia thirikari nĩ ciũrĩtio kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria Akenya gũcikũrana. There is need to offer a fact checker on our platforms and build capacity of our consumers, the citizens, to check for content authenticity. The government of Ghana, Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. the cornerstone of the Nĩ ngatho gĩtawa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, makĩria ma bamĩrĩ 23,000 kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma wadi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ma ndobori marĩa maratabarĩirwo nĩ kambuni ya maĩ ya Ol Kalou Water ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Nyandarua. Nĩ tabarĩra yetereirwo na nyota nene amu nĩ ĩgũteithia kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari na kũmanyihĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ matheru. Aikari kuma matũũra-inĩ maya ma Rũriĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgunĩka na tabarĩra ya wenji wa maĩ ma ndobori ma kĩrĩma. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 19 nĩguo gũtigĩrĩra makĩria ma mĩciĩ 23,000 nĩ matambĩrio maĩ ma mĩberethi. Tũrarongoreria gũserve andũ makĩria ma ngiri 23 and 444 in the initial stage, na by 2044 mũrandi ũyũ ũgakorwo ũgĩteithia andũ makĩria ma 33,000. Tuheo an extra piece of land which is already availed na nĩ twa through your CEC nigetha tuki launch tukienda gwika project hiyo ĩngĩ ya treatment tũgĩe na nafasi just next to it. Gavana Kĩarie Badilisha augĩte thirikari nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ta ici itemi-inĩ rĩa kũnyihĩria aikari mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera magĩetha maĩ matheru ma kũhũthĩra. Mũrandi ũyũ wa gũtwarĩra andũ maĩ mĩciĩ-inĩ yao, nĩgetha ndĩmũ promise twĩ hamwe na bodi ya maĩ ĩno tũracagũrire na thirikari ya Nyandarua na aikari a itũra rĩrĩ na kamĩtĩ ĩyo ĩrarĩ ho, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ rũĩ rũrũ Ngai atũhete nĩ amenyaga mũthenya ũmwe rũĩ rũrũ nĩ rũgatũteithia tũrute maĩ kũu tũtwarĩre andũ mĩciĩ makanyue. Matũũra ma Ploti 10, Ciranga na gĩcagi kĩa Rũriĩ gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ nĩ matanyĩte kũgunĩka na tabarĩra ici. To gũkũ gwiki tũraruta wĩra ũcio, ũngĩthiĩ kũrĩa huho-inĩ nĩ tũrĩ na borehole twenjete kũu, ũngĩthiĩ kũrĩa mwena ya Ciranga na Pasenga tondũ gũkĩrĩ o gũkũ ta rĩu Pasenga nĩ tũranjirie thibitarĩ hau nĩ gwaka tũraka, he mũrandi wa maĩ wa Ciranga Matara na no tũrahakikisha atĩ ona andũ au nĩ mekũnyua maĩ. Gavana Badilisha nĩ ahinyĩrĩirie atongoria na aikari kũnyitĩrĩra tabarĩra ta ici cia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩria matanya marĩa ciathũrĩirwo. Na nĩ ngwenda kũũria andũ arĩa me haha mumĩte ex major kana itũra rĩu, maũndũ ma andũ ma kũhĩtania nĩ mathirire tene. Wega nĩ andũ magaikara thĩ makaiguithania nĩgetha mahote gũteithĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩgetha Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra, tũgakĩhoka aikari a mwena ũcio nĩ mekũnyotoka na nĩ riboti ĩrĩa yatũinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ, thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet nĩ tũrakũrehera mega kĩgoco macinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ, ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai, ndũkanatĩre. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Tũgagĩcokereria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ na kĩharo gĩa Karatũ gĩkirie kũrĩkana mbere ya mweri wa 11. Mwene kandarathi nĩ agakĩneana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrĩkĩramataga. Karatũ nĩ kĩmwe gĩa iharo iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda kumana na wagi wa mbeca, thirikari ĩkiuga nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ciothe nĩ ciarĩka nĩguo gũkũria mathako matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa gũkwama kwa ihinda rĩa mĩaka 7, rĩu kĩharo gĩa Karatũ gĩkirie kũrĩka na mwene kandarathi atanyĩtwo gũkĩneana mweri wa 11 kũrĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa ĩrĩkĩramataga. Minista wa mathako Kipchumba Murkomen nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩkia iharo ciothe iria ikoretwo ikwamĩte nĩguo gũkũria mathako matũũra-inĩ na gũtura mĩeke ya mawĩra. It's built on about 6 acres. We would have loved to have a bigger land, but this is the best we would get in this part of our country, and we're very happy for the community having surrendered this facility for purpose of construction of this community stadium. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa gĩtũmĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 260 kĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ 2000, kĩharo kĩrĩa kĩrĩ na gwa gũteng'erera o ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ gwa gũthakĩra mĩthako ĩngĩ. This is a project that stalled from 2017 because at some point it did not receive the necessary support that it required. But as a government, when we came to office, we have given support to the contractor and we have given them the timeline to make sure that they complete this project in good time. We believe that by the end of October, just like I promised in Kirigiti Stadium, both Kirigiti and here Karatu, by end of October should be handed over to county government. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Jiji Kaũmbi augĩte nĩ gwaka swimming pool ya kĩrĩu kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgucia athaki makĩria. Ndoto ambayo imetimia. Hii Hii kiwanja ilikuwa kwa miaka 7 haijaweza kuwa ikitumika, na hii kiwanja ilikuwa inasaidia wananchi wa hapa sana. Kama kwa mfano hapa kuna hii shule ya Darugo ilikuwa inatumia hii uwanja, kuna Mururia Secondary School hapa pale juu, kuna Kariga Girls walikuwa wanakuja hapa, kuna Kiragi Primary, kuna Karato Primary, wote walikuwa wanajumuika hapa wakitumia hii uwanja. MCA wa itũra rĩ Njino wa Ndiba akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩhotorete gũkĩramata wega nĩguo gũkũria mĩthako, akiuga arutwo na athaki angĩ makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda iraya nĩ kwaga gwa gũthakĩra. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrakwamĩte mĩaka 7, no rĩrĩa thirikari ĩno ĩrokire tuonete mogarũrũku. Kwĩ atumia gũkũ mararĩ na thĩna mũno, tondũ rĩrĩa kĩarũgamire nginya mbeca iria ciao cia marugĩte irio nĩ ciambĩte kũra, no rĩu nĩ ndĩrona mena ithithi ngenu. Andũ nĩ mandĩkĩtwo wĩra gũkũ makaruta, na wĩra ũyũ ũrorete kũrĩka. Mwene kandarathi atanyĩtwo kũneana kĩharo gĩkĩ mũthia-inĩ wa mweri wa 11, kĩharo kĩrĩa gĩgwetetwo tarĩ gĩa bata harĩ gũkũria mathako matũũra-inĩ. Kuma kĩharo-inĩ gĩa Karatũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Minista wa mathako Kipchumba Murkomen nĩorĩtie ciama iria iramataga mathako matiganĩte bũrũri-inĩ kwambĩka mĩbango mĩega makĩria nĩguo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ makĩria. Murkomen ararĩtie mĩario ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa macindano ma mwaka ũyũ ma mĩithikiri ma CAC Road Cycling Championships marĩa makaharĩrio taũni-inĩ ya Eldoret, Iten na Kapsabet kwambĩrĩria tarĩki 8 nginya tarĩki 13 mweri tũrorete. Atwarithia a mĩithikiri kuma mabũrũri-inĩ 14 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩo matanyĩtwo kũnyita itemi macindano-inĩ maya ma thikũ 5. African cycling. African cycling body. So the Africa Road Championships was first held in We are asking for your support to help us, and also to organizations that work with us. We are calling on board everyone who knows any organization to come and support us, cheer us, and also properly support us with the development of the sport. A prestige event that will be held here in Kenya for the first time ever across the beautiful counties of Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, and Nandi. This is not only a testament of the growth of cycling in Kenya, but also an opportunity for us to showcase our rich cycling heritage and the talent that exists within our borders. As we stand here today, we're reminded of Kenya's rich cycling history. We are going to make sure that we give opportunity to all our sports people in all sectors, not just football and rugby and volleyball and athletics. We're also going to open door for many of our other athletes to participate in these very important events globally. Na ngucanio cia rigi nene ya Ngeretha ikaingĩra ngucanio ya gatandatũ mũthenya wa rũciũ, ngucanio 7 igĩtanywo gũthakwo gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV o ta mũtugo tabarĩra-inĩ ya Kameme EPL tũgakorwo tũgĩkũmemerekia.